Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni rucini rungi rwega Mwathani atuhe na nigetha tuke tumugoce na tumucokerie ngatho ni tondu wa gutuiga na gutuiga muoyo ni tukumucokeria ngatho. Rekei tuhoe. Ni tukwenda gugucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa muthenya wa umuthi uyu watuhe na nigetha tuke tugucokeria ngatho na tukwire ni wagirire. Ni thengio ni tondu wa wiki ngima Mwathani heo ikaranitie na ithui. Ni tukwenda gukuhoya gukorwo ho gwaku Ngai guikaranie hamwe na ithui rucini ruru rwega utindanie na ithui na ni tugugucokeria ngatho na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. Tukoina rwimbo rwa ihiga ria tenema studio. Praise and worship tuongozeni. Ihiga ria tenema negwe higa hariwe tuma mai na thakame kuma barine ciaku inine wenya wothe inena hinya wakwa mawira makwa mothe atige hinya wano kĩyo gĩakwa kĩnene kĩraona maithori itingĩrĩra hinya nawe wiki wahota irĩra ihakĩrĩire kwĩyoka mũtharaba ĩtana umaguo nĩmũhũra ndeithagia kwĩyokwĩra nomũthiĩ nĩgima rĩa mũthere riko ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua nĩndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tenema nĩngũhitha harĩwe. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuwafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu ya nyumba ya mfalme. Mwathani arogocwo. Praise team. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tia ikondora mwiciria si uguo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wiki ilikuwa namna gani? Kama umebarikiwa sema amen. Amen. Kama unaamini ni Bwana amekulinda na amekufikisha siku ya leo sema amen. Amen. Angĩkorwo onete hotani wa Ngai na nĩ warĩgĩra kuona hotani wa Ngai no anĩrĩre uge amen. Amen. Alafu unisaidie kusalimia watu wawili ukiwaambia no nginya mũthĩ tucemanie na Mwathani. Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova no nginya tucemanie na Ngai, no nginya eke maũndũ ma magegania. Hallelujah. Tell somebody feel free in the presence of the Lord. The Lord is about to do a new thing. Give us the beat. Wapi vigeregere? Padisha ki. Amani upenda na idiri ya kumaso ni anewe obeira. Amani upenda na idiri ya kumaso ni anewe obeira. Uruguni upenda na idiri ya kumaso ni anewe obeira. Amani upenda na idiri ya kumaso ni anewe obeira.
Wega wa mũndũ
Ngai ungikona uru atuhitha niturahoya mwathani hinya waku Jehova uture iguru ritu guoko gwaku gwatha Ngai ugatwaranaga hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa magwati mũthamaki matũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mbara cianeneha Ngai wakwa gatũhitha hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki tũkĩrĩrwo nĩ thũ gaciurunja na njĩra mũgwanja rĩĩtwa rĩaku mwathani nĩtwagũthengerera mũthenya wa ũmũthĩ tũkombararia tuge we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩhoka we nĩwe Ngai ũrĩa ũteithio witũ na hinya witũ gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩaku nĩrĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe amũkĩra ngumo na ũgooci mwathani ũko ũrĩa tũkinyĩte we wĩ Ebeneza ti ũndũ wa hinya mũthamaki witũ ti ũndũ mũthamaki wa icoka na ti kwĩrutanĩria Ngai mũtũũra muoyo no nĩ tha ciaku Jehova itũkinyithĩtie amũkĩra ngumo na ũgooci mwathani tũka mũthamaki gĩtũngano-inĩ gĩkĩ Ngai kuga mũthamaki nĩ wega o Jehova mũthamaki watũririkanĩire o Jehova mũthamaki tũmanagia nawe nĩho twoka kugĩra nĩ wega mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci we ũtũũraga muoyo nĩ twakũnenehia we mũrũthi wa Juda nĩ tũraneana mũthamaki moko-inĩ maku na kũhoya mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ mabataro ma ngoro mũthamaki ũcemania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya gũtongorio nĩ we nĩ twahoya kũnyitwo guoko nĩ we ona kũhotanĩrwo nĩ we no agĩrĩire mũrũthi wa Juda nĩ twagũtĩĩa we ũtũũraga muoyo hinya waku mũthamaki nĩguo tũrehoka tũtirehoka mũthamaki hinya wa icoka citũ tũtirehoka hinya wa mbarathi citũ mwathani tũtirehoka mũthamaki ũtonga witũ Ngai no nĩ tũrahoka rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe no agĩrĩire Ngai warĩa memu we wa ma Ngai we wa ma Ngai we wa ma Pama we wa ma Ngai we wa ma
Tutiokete haha tondu ni kawaida ende tukite gucokia ngatho muthamaki mwega ni wega ni wikingi mokoretwo hamwe na ithwe muthamaki mwega no menyereri waku Jehova ti uria twagereire mbere ya maitho maku ende ni tha ciaku na wendo waku munene ma ni tukuonete Ngai witu maundu-ini maitu mothe na family-ini citu ciothe Ngai urwamukira ngumo no goci uikareire giti-ini giaku kia unene muthamaki mwega we Ngai mutheru we Ngai mutugi we Ngai kihoti maundu mothe we atare waremwo kana ukahotwo Jehova muthamaki mwega niwe tugutura gwaku Ngai wa Isiraeli tugwitaga na tuguthaithaga ni tondu uratwirire tutwikia guguthaithi nawe ni uri thaithikaga baba ni twoka mbere yaku nyumba-ini ino itanitio na ritwa riaku rucini rwa mothe tugiuka gugwita na guguthaitha muthamaki mwega twirireirie kuhundumirwo niwe Ngai wa Isiraeli mundu wa mundu ngoro yake rohundumirwo niwe rucini rwa mothe turekere mehia maria twaritio tugeciria ona ngoro igathugunda urotutheria na undu wa thakame ya muruguo Jesu Kristo ewera itekire hau Kaivare ni undu wa wehia witu Ngai ni twakuhoya na twaguthaitha ututherie twi nyumba-ini ino yaku nigetha maria tugukuria matuike ma kuhinga muthamaki ni wega baba ni wega Ngai muthamaki mwega ni ngoro iria cie thiini wa nyumba ino Ngai wa Isiraeli o mundu ni agurireire na gakwira mabataro make tweka wa kuhingiria mundu kuringana na wendi waku Ngai na maria mundu wa kuhoya muthamaki arenda ngoro-ini yake na matiagereire mbere ya maitho maku Ngai let your will be done oh God ni wega Ngai ni ngoro iria itihangitio wiki iyo ngoro ikainama muthamaki ni maundu na iundu reke nyumba ino tutikaimbe tutainamuritwo ngoro citu ona tutikaimbe tutahonete ngoro citu ni tondu haha niho githima-ini tukaga mwathani tukarindwo mai-ini Ngai tugatuika guthie twihoneire uria murwaru Ngai tuika wa kumuhonia uria uritwo ni hinya Ngai tuika wa kumuhe uria tari na kirigiriro kia rucio Ngai tuika wa kumuhe we Ngai munene we Ngai kihoti maundu mothe thank you Ngai tondu ni utuhete mathabahu-ini maguka kuriragira reke riria twoka mathabahu-ini maya Ngai baba tukaimaga na uhotani Ngai baba tukaimaga na irathimo ciaku Jehova tukaimaga na uhonia waku Ngai wa Isiraeli ni turagucokeria ngatho muthamaki ona mwathani ni elders aria utuhete tugacokia ngatho ni mutungatiri witu mwathani ona deacons na ikundi ciothe twamaiga moko-ini maku Ngai witu matuge no tugi wa magegania miturire-ini yao ona micii-ini yao na mawira-ini mao matuge no tugi wa magegania Ngai ni wega baba even in the congregation mundu wothe wi giikaro giki Ngai ririkana family yake Ngai na aria metanitio nao we Ngai mwega we Ngai mutheru we Ngai kihoti maundu mothe ni tukwirite maria tubatie ungiona mwathani ni magukenetie tuhingirie Ngai ni tondu kindu giothe turahitaji we nakio muthamaki muci wa matu-ini ni wega Ngai ni wega baba ni undu wa quiet
turi ahonu kiroho newe tukwenda mwathani tukiuma mwathani uria twaingira tutikaime uria twaingira mwathani ende tume tukwigwatire Ngai newe tukwenda Jehova mwathani Jehova maisha andu ni maraiga ni maritu no ithuĩ twitanĩtio nawe gũtirĩ ũritũ tũrona Ngai nĩ tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ no rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ nĩ tondũ arĩa othe makwĩhokete wĩna maũndũ mega ũtwĩrĩire mwathani Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũiguana reke tũikare tũgũcũthĩrĩirie wetu tũgũcũthĩrĩirie o wetu mwathani ona gwathiĩ atĩa kana kwerwo atĩa kana gwekwo atĩa Jehova tũtikanaime hau harĩ we Jehova nĩguo twĩgwatagĩre mawega maku ona ũtugi waku Jehova nĩ wega Ngai korwo wĩ hamwe na ithuĩ tũtuge na ũtugi wa magegania mũthamaki Jehova hudumĩra ngoro yothe gĩikaro gĩkĩ mũthamaki tũhe hinya waku nĩ wendo waku tũkwenda nĩ hinya waku tũkwenda nĩ irathimo ciaku tũkwenda tũkinyĩrie thaa kenda citũ mwathani nĩgetha twĩgwatĩre thaa kenda citũ ciakinya baba mũthamaki no ũgũka twĩre twoe kĩbarĩ na twĩtware twĩgwatĩre kĩrĩa twĩriragĩria nĩ tondũ Ngai wĩ wa ciĩranĩro kĩrĩa gĩothe ũtwĩrĩire mwathani nĩ tũĩ no kĩrĩhinga twaikara thĩinĩ waku Ngai na twaikara tũgwetereire we wika mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigania na ũtũhere mehia maitũ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo tene na tene amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩega nĩ twacokia ngatho praise team nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega na nĩ twarathimwo ndiretĩkia nĩ twarathimwo no tũgũthiĩ na mbere na kũinĩrwo nĩ tondũ tũkire gĩikaro gĩkĩ kũgoca na kũgwambararia mwathani na nĩ thengio nĩ tondũ arĩa maraingĩra Ngai wa moyo amũrathime na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũkwambĩrĩria kũinĩrwo nĩ district ya Komarok wana Komarok tafadhali kujeni tumsifu Bwana. Komaroks rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndungata ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe cia rĩrĩa wanyohũra karũhiũ guoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtitũ gũturagia ndungata na igũrũ titũ gũturagia ndungata nĩ ndakenirio nĩ mũthuri ũyũ Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe cia rĩrĩa wanyonirie kuoya wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtitũ gũturagia ndungata na igũrũ titũ gũturagia ndungata na Ngai. Studio ũmũthĩ tũrahunjĩria ũhoro wa Thanksgiving no tũraharĩrio nĩ ũndũ wa Thanksgiving ĩrĩa ĩkuo mweri 10 December. And so as Komarok districts tumeangalia kutoka January mpaka November tuko karibu December and we have a reason to tell our God thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mtaiba na sisi. Mtaambia Bwana asante mama kwa sababu amewafikisha. Tupatie wimbo.
tupandishe kiki kidogo. Tuone karuhi komaro. Okay, wane kunyana yuta no ukire na wire mwathani turenda kuga ni wega. Endisi ni gabo kugucokeria. Umaendelea we wajetire. Oigire ndũkadiga thĩna-inĩ. Na nginyagio mũthĩ no ũndũ. Baba wĩhokeku waku no nyonaga. Nawe na mathĩna moka rũgendo-inĩ. Ũtũmaga ngere igũrũ. Komaro twende hivi. Wako wako Marok na ndũreka ta niĩ menye nĩ ũratũhĩtĩria. Nawe wajũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ. Na magai mothe ũngĩkaĩra. Ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Baba wĩhokeku waku no nyonaga. Na mathĩna moka rũgendo-inĩ. Ũtũmaga ngere igũrũ. Kila mwana kwa Marok nataka kuona hivi. No mũhote kũrũga. Hinya Mwathani ngũgocithagie. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na hinya wa mwĩrĩ. Nawe nĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩa. Nawe wĩhokeku waku no nyonaga. Baba na mathĩna moka rũgendo-inĩ. Ũtũmaga ngere igũrũ. Na dance na sisi. Nake Elijah ndungacorwo nĩ hinya. Athire agĩkoma kĩruru-inĩ. Mũraika akĩmũhe irio na maaĩ. Akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo. Nake Elijah ndungacorwo nĩ hinya. Athire agĩkoma kĩruru-inĩ. Nake mũraika akĩmũhe irio na maaĩ. Akĩmwĩra naguo wĩhokeku waku no nyonaga. Baba thĩna moka rũgendo-inĩ. Baba ũtũmage. Komaro twende. Ũguo. Nĩ Mwathani tũracokeria ngatho. Na ningĩgerera mwaki-inĩ niĩ ndingĩhĩa. Ona njũĩ citingĩndindania. Ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo. Njũmbũkaga kũrĩa gũthende. Nawe wĩhokeku waku no nyonaga. Baba ũtũmaga ngere igũrũ.
makofi kwao, makofi kwao. Leo tuko he spouses a elders. Hamwe na elders anigetha moke matoinire. Spouses. Makofi mazuri kwao. Aiwa moya mũrathime na mwĩke wega. Rĩu nĩ tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya itũ. Karibuni kwaya. Tembea
Makofi kwa wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mpaka hapo tumebarikiwa na no tuguthie na mbere na kurathimwo. Tukwenda kuinirwo ni mutungatiri witu na arikia hoere ciana.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Niguo muthenya wa mbere thiite kanitha ungi ngarira. Amen. Ni ndahotwo ni wega wanyu. Kanitha wi muoyo. Niguo kanitha uria ingienda. Ndari ona ngobete kurugwo rucini kaita ingiciarithania ate na kanitha uyu. Njitagwo Paul Duati. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Paul Duati na nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na njie ndagika imwe ona akorwo ti ni muhunjia. Ni ndaturite itare mwana. Amen. Bwana asifiwe. Ni ndi muhunjia wa parish na ndi muthuri wa kanitha na ndukariganwo hindo ndi muthuri wa kanitha mwamure uraikara hala kigongona-ini no ni mundu utareka na ni njikitio hiki wa kanitha. Amen. Na ndi ndaturite kahinda kanene makiria miaka 10 na ndathia mathibitari mothe. I know there are many gynecologists here na ni moi thina wa ciana ithi tiguo we utare wagia na thina ucio ni wega wirage Ngai ni wega ugacokia ngatho tondu message ya muthenya umuthi twari gucokia ngatho ni wega gucokia ngatho ndaturaga uguo nginya handu ngakinyirwo nginya tukamena na atungatiri tondu no ni maronera njoe mai ndimanengererie mabatirie ciana nyinyi na nie ndire mwana twathie vestry evangelist ni woguthie kuhoera ciana ndenda wambe wone makara mau mothe ngira Mwathani utungata uto ni muritu tondu amwe ni marakurora na thi ngimura Mwathani undeithie akwa utungata ni unjitite utume ndure ndi utungatite na akwa ndunjitite Mwathani njira ciaku ni nyingi cia kunjeheria na hĩndĩ ndahoire uguo Ngai akiha mwana wa mbere. Amen. Tutathiete thibitari tutathiete kuria kungi riu ndaikeno ndina ciana 3. Amen. Ni ndana kana kagi kahi na tutie tonya ndawa cia paga uzazi. Amen. Koguo nithio ni kwaga twagire ingi koguo hau no Ngai akinyirie koguo tukina rwimbo ruru nie ndiracokeria Ngai ngatho ndie ndakorwo ndi kanitha ungi wa nanja ngatuika ni ngurira maithori no muthi ndarira. Amen. Na ni magikeno na kuigua tungicokeria Ngai ngatho koguo muthenya wa umuthi kanitha muri arathime. Amen. Ngai amurathime na mwikanyimite PCA Joshua Matejwa kuria Limuru Presbytery na ndi muhonoki. Amen. Ndungataga ndi muhonoki ndi muhunjia wa parish na muthuri wa kanitha mwamure. Ngai amurathime. Arahoranai bara ni Jehu muoe bendera ya Jesu murute wira mutare guoya wira wa Ngai ni muingi ma ukirai mutare na guoya na mituki mwarahurane menereria wira wa shaitani Kristo niwe munene witu inyue aria angi mwithagathagai na mutigakane Jesu na twani mwega na muhoreri mutikana muconorithie ukirani mutari na guoya na mituki mwarahurane menereria wira wa shaitani Kristo niwe munene witu ningakena madakinya iguru kuria Mwathani athire niakadihiria mauru mothe maria ndanekwo ni shaitani ukirani mutari na guoya na mituki mwarahurane menereria wira wa shaitani Kristo
Kristo niwe munene witũ nĩtũthiĩ imbere tũrĩ aingĩ mũno twĩna Jesũ tũtikahotwo na twatorania twambate igũrũ kũrĩa tũgatũrania nake ũkĩrai mũtarĩ na guoya na nĩtũkĩmwarahũrane menereriai wĩra wa Shaitani Kristo niwe mũnene witũ nĩũkĩra itoro inyuĩ andũ ake na ũthiĩ na Jesũ mbara-inĩ na mwatorania mwambate igũrũ kũrĩa mũgatũrania nake ũkĩrai mũtarĩ na guoya na mĩtũkĩmwarahũrane menereriai wĩra wa Shaitani Kristo niwe mũnene witũ. Bwana Yesu asifiwe. Ciana nĩ moke haha nĩgetha tũhoe. Watoto pia na wanarika wale wako katika hekalu la Bwana, tuje mahala hapa tukaweza kuomba pamoja. Ciana onawe na mwana onyitete, onawe na mwana wetereire, karibia hapa tuweze kuomba pamoja tafadhali. Jesu nenda twana tuothe nĩatwendete na ngoro twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nenda twana tuothe kũrĩ thĩ. Jesu nenda twana tuothe enda gũtũrathima na tũtũngĩmwĩtĩkia no tũtuĩke twakema. Jesu nenda twana tuothe kũrĩ thĩ. Kanitha rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe na ciana ici. Watoto tunaomba. Hello, Bwana asifiwe. Mko poa? Good. Rekei tuhoe. Baba Mungu mfalme uishie milele, twalitukuza jina lako takatifu kuona ya kwamba umetukirimia watoto ambao ni baraka kutoka kwako na vipaji ambavyo unatupatia. Mungu ishie milele, twaliabudu jina lako, tunachuchumia machoni pako tukikiri ya kwamba umetutenda mema. Sisi kama waja wako pamoja na watoto wetu twajikabidhi mikononi mwako, tukiomba ya kwamba uzidi kuwalinda na kuwatunza hawa watoto wetu, na ili hawa wasije wakaasi njia zako, wakuandamie wakiwa utotoni, wakuandamie Baba wakiwa katika ujana wao, na wakuandamie hata wakiwa katika uzeeni wao. Zidi kuwatenda mema na kuwabariki. Tuomba ya kwamba kibali chako kikawajia kila mmoja wao, uwatende mema na uwaonekanie pahala popote watakuwa. Zidi kuwaongoza. Tunaomba hekima itokayo juu mbinguni iwe juu ya watoto hawa wetu,
Na ili Baba, wanapotenda mambo yao, wanapoendelea na masomo yao, hekima yako ikaonekana juu yao. Walinde na uwatunze kutokana na adhari za mwovu shetani. Na ili Baba, wazidi kukua wakiwa na afya njema. Walinde na uwazingire kutokana na maafa ya magonjwa na maafa mengine yoyote, na maovu wanaweza kuletewa na watu wengine. Baba, tuomba ya kwamba hawa wasije wakao watoto ama watu wa kutumikia uovu, bali wawe watu wa kukutumikia na utakatifu wako mwema. Tukikumbuka hata hawa watoto wachanga ambao hawajui ni nini ambalo tunakifanya hapa, tuomba ya kwamba hata mioyo yao michanga ukaweza Baba kuinenea na kuiongoza. Tukikumbuka hata watoto wengine ambao hatuwaoni kwa macho, lakini wanatarajiwa na wazazi wao. Baba, tuomba ya kwamba hata wao ukazidi kuwatunza na kuwalinda wakiwa tumboni mama zao. Watende mema na uwaongoze. Tukikumbuka asubuhi njema, kuna wengine akina mama ambao wanatumaini na kukulilia Mungu ishe milele, ya kwamba uwakirimie baraka ya watoto. Tunataka kuwaombea na kukiri ya kwamba uweza wako na ukuu wako utakuwa juu ya wao, na utawakirimia kadri ya maombi yao. Zidi kujidhihirisha maishani mwao, nalo neno lako lizidi kuhimidiwa. Pokea sifa, pokea shukrani. Hili likiwa ombi letu la imani pamoja na watoto wetu, tukiomba katika jina la Kristo aliye mwenza na mwombezi wetu, amen. Torogamete ogwo kanitha, tafadhali tukiwa tumesimama, ni wega tumburi uria twitikitie oro hamwe na ciana citu. Rekei tumburi uria twitikitie. Ni njitikitie Ngai ithe witu mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu, waciarirwo ni muiretu muthingu wetagwo Mariamu, wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikoroka kwa ngoma. Muthenya wetatu akiriuka, akiuma kuri aria akuo, kiaica iguru, na riu ni aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe. Ni akoima kou oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite. Na ningi no njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguana wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, ona kuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo uria utagathira. Amen. Mwathani arotuturia tumwihokete o ta uguo twarikia kumbura. God bless you. Tukuigua tukianirirwo maundu maria me mbere itu, na tugutongorio ni Elder Joel. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimie Bwana asifiwe. Ndi mwega, Kristo ni mwathani, nionoketie ngoro yakwa. Njitagwo Elder Joel. Kwa niaba ya chairman wetu na LCC and the Council of Elders, nachukua hii jukumu kuwakaribisha wote leo tarehe 19 mwezi wa Novemba. Na kama ni mara yako ya kwanza kusoma pamoja nasi, ningeomba tafadhali usimame tuweze kukukaribisha. Tuko na mgeni leo. Tuko na mgeni, ndio, tuko na mgeni pale. Tuko na mgeni. Kama ni mara yako ya kwanza kusoma nasi, tafadhali naomba usimame. Sosiani tunafurahia kuwa na wageni. Tuko na wageni, wanakwaya wetu, tukaribishe wageni.
Wageni wetu, kama mko hapa kusoma nasi, tukimaliza hii banda mtaenda pale nyuma na mtahudumiwa, na kama mtarudi makwenu muende na salamu za Yesu Kristo. Leo kama vile mnavyoona tunaongozwa na district ya Komolox, na tutaharakisha kwa ajili Komolox walituambia wanaweka masaa. Kwa hivyo walituambia leo saa 7 hatutakuwa hapa. Kwa hivyo mkiona tukiharakisha ujue hivyo ndio hoda iko leo. Bwana asifiwe. Jambo la pili, hatuna chairman wetu ako pale Kenyatta Road. Walishirikisha mmoja alikuwa member hapa wa district ya Dhawabu na district ya Wadhawabu, na ndio pia wanahudumu pale. Tuendelee na matangazo yetu. Kutoka kwa teens ni kuwa watakuwa na 1 day out, na ambayo itakuwa siku ya kwanza ya December, 1st of December. Watakuwa wanaenda mahali panaitwa Roland Scout Camp, na cost ni 1,200. Tafadhali wazazi, tunaombwa tulipie wana teens wetu ndio waweze kuenda the day out. Kutoka church school wanatujulisha ya kwamba kama vile wamekuwa wakitangaza, wale watoto wadogo kutoka 3 to 7 years district yao wanaenda on 23rd na malipo ni 600. Kama please uko pale na hujalipa, ni vyema utimize leo ndio tuweze kujua ile namba inaenda. Pia wanatujulisha wiki yao na VBS itashikana pamoja na itaanza on 27th, that is next Monday to 3rd, ambao itakuwa climax yao. Kwa hivyo next Sunday on 26 watalaunch siku yao hapa kwa kanisa pamoja na kulaunch VBS. VBS itakuwa kila siku kutoka saa 7 mpaka saa 11. Kwa hivyo wazazi, tunaomba tuachilie watoto wetu, sio kesho, ni ile wiki ingine 27 mpaka tarehe 3 watakuwa hapa wanakutana saa 7 mpaka saa 11. Kwa hivyo wazazi, next Sunday tunaomba mtatushikilia tuweze kupikia watoto wetu chai. Watoto wetu wakikuja hapa wanajua ya kwamba VBS lazima wakunywe chai na wajiejoy, December ndio hiyo karibu. Kwa hivyo tunawaomba on Sunday tukilaunch siku yetu huko mahali pale, utatupea mkate wako, utatupea chai tuweze kupikia wale watoto, tutashukuru Mungu pamoja. Kutoka kwa Women's Guild ni kuwa wametayarisha maombi ya kufunga, prayer and fasting. Imetayarishwa tu na Women's Guild lakini ya members wote. Itakuwa 7th to 9th December. Registration ni 500. Itakuwa hapa kwa kanisa for 3 days kutoka 7th to 9th December. Registration ni 500. Pia kama vile tulivyotangaza, wanatuomba tupeane mattress, nazo zitakuwa zinatumika pia kwa missions ambazo tutakuwa nazo. Uko hapo unaweza kupeana mattress yako, leta hapa kwa kanisa, itapokelewa. Na pia kama unaweza nunua mpya, bei tumepewa 1,100. Yote inakubalika. Ona Women's Guild leaders, ama ukiletea caretaker ataipokea kwa niaba yao. District fellowship ni kama ifuatavyo. Wale wengine wataenda mahali walikuwa wamekubaliana. Komolox watakutana klasi ya pili. Klasi hizi ziko upande ule wa mawe. Central klasi ya kwanza ile ya mabati. Mwangaza watakuwa kwa Amos Mugambi. Baraka watakuwa klasi ya kwanza ya mawe. Kutoka kwa welfare tunajulishwa ya kwamba tuko na cases 2 ambazo zilikuwa tunapeana fedha leo saa 11 jioni, na tunajulishwa ya kwamba the 2 families burial itakuwa on Tuesday. Kwa hivyo district tunaomba tujitahidi ndio tuweze kupeana hiyo fedha, na ndio wale wamefiwa
waweze kupewa zile fedha na ziweze kutumika vilivyo. Kutoka PCA Kayole in conjunction with the PCA Kikuyu High Unit wanatuambia ya kwamba tarehe 24 mwezi huu watakuwa na kliniki pale Kayole ya macho na mifupa. Kwa hivyo kama uko pale, uko na rafiki pia, ungemwambia ni tarehe 24 mwezi huu. Na kutoka Faith Evangelistic Ministries nao pia wanatuambia watakuwa na medical camp siku ya 2nd of December mwaka huu pale Dhawabu Primary School, na watakuwa wana treat meno, macho na magonjwa mengine wakiongozwa na madaktari wa kutoka Kenyatta. Pia uko hapo ama uko na rafiki, ni vyema ndio aweze kuhudumiwa mahali pale. From Umoja Wendani Sacco, nomination notice to all members. The application for nomination of Umoja Wendani Sacco board members. Uko pale, uko interested kuwa Umoja Wendani Sacco board member, zile vitu zinatakikana ziko hapa ni mingi. Uko pale na ulikuwa ama unataka kuwa member, unataka kuwa board member, tunaujulishwa ya kwamba form zinachukuliwa pale Imani Towers, Umoja 4th floor, na pia zinapaswa kuwa zimepeanwa by 1st December 2023 4 p.m. Haya matangazo ukiyataka, qualifications zile zinatakikana utapewa na caretaker, na pia zitakuwa kwa mitandao yetu. Kutoka PCA Social Academy wako na advertisement moja, wanaomba mtu ange wauzia gari ambao ni 18-seater van in good condition, fit to fairly school going children. Number 2, a 14 or 18-seater van in good condition, hiyo ni ya kuhaya. Wanataka kuhaya ndio iwe inawabebea watoto. Uko pale, uko interested, unaombwa uje kwa ofisi ya admin uchukue form ambao unawaza kuwa umejaza na kuleta before 23rd November. Hii pia iko katika mitandao yetu, na ni vyema pia tuzunguze kwa watu wengine ambao wako interested, na pia ndio waweze kutupea hizo services mbili. Class program kama vile tumekuwa tukitangaza, tuko na class program ya wale watoto wetu wako secondary school, colleges na university, ambao itaanza 27th November mpaka 8th December. Na 8th December ndio wale watoto watafanyiwa kazi hapa Sosiani saa 6 kamili. Tafadhali uko hapo, uko na mtoto ama wewe ni mtoto na unahitaji kuingia katika class program, jiandikishe kwa district elder wako. Thanksgiving Sunday kama vile tumekuwa tukitangaza itakuwa tarehe 10 Disemba, na kama vile tumekuwa tukitangaza tutakuwa tunakuja na familia na district kama vile imekuwa desturi yetu. Najua watu wengi wanajiuliza maswali juu ya the same, lakini nitawaambia hivi: Wakristo ni vyema kujuana na Mungu wako. Wacha kungojea watu wakuambie, wengine watakudanganya, lakini wewe mwenyewe juana na Mungu wako. Na kwa hiyo nitasoma barua ambao tumeandikiwa na mchungaji wetu, na nitasoma vile ameandika na Kiingereza. Message to the congregations. This is festive season where we remember the working love of God through his only begotten Son, Jesus Christ our Lord, who saves us from the power of sin. John 3:16-17 demonstrates this love of selfishness. For
For our sake, when he had no good reason to surrender his life and survive to a sinful world. We are all called to practice this spirit and give our lives for God's glory. All what we have and are in God's providence. Let's use all talents, opportunities, capabilities to respond to God's gracious provisions and give thanks to God in all ways through serving him only. What can I give to God for all what he has done? It's only to lift up his cup of salvation and honor his name, and all I am to worship him alone. Doing what is right, loving mercy, and doing God's will all the times. Happy Christmas and gracious New Year 2024. His name is Jehovah Jireh, all powerful. May you receive his favor and blessings. That is our from parish minister Reverend Albert Gikonyo, akituhimiza ya kwamba tuweze kumshukuru Mungu kwa vile yeye ni Mungu. Nitasoma tangazo la kufunga ndoa na nauliza Gadhogo na kanisa la Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi patanisho ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Jennifer Mulagori, mshiriki wa kanisa la Sosiani, parokia ya Sosiani, na ambaye anaishi patanisho. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kisuizi ama habari kuhusu kisuizi cha ndoa hii, hapaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kisuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka huu saa 4 asubuhi katika kanisa la PCA Sosiani Church. Ili ni tangazo la kwanza, na la pili leo tarehe 19 mwezi wa Novemba mwaka huu. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gikonyo. Na pia kanisa hao wawili wametuandikia kadi ya kutualika katika harusi yao. Hiyo itakuwa tarehe 2 hapa kwa kanisa mwaka huu saa 4 asubuhi. Na pia wanatuomba kama vile tumekuwa tukiwasaidia, tukiwashikilia na fedha zetu, kama uko mahali pale hauja peana mali yako ndio waweze kutumisha ile ndoto yao, pale nje tuko na meza na treasure lako mahali pale, ukipeana kipawa chako watashukuru. Bwana asifiwe. Haya, tuketi. Tuko na leaders wa mwaka wa 2023-2024. Nitasoma tu wale wa parokia na wale wa LCC, alafu nitawaambia vile tutaendelea hapo pengine. Parish Minister Reverend Albert Gikonyo, Session Clerk Elder Daniel Ojue, Treasurer Elder Mulagori Kamau, Financial Man Elder Stanley Kambula Mbodhia, Co-Clerk Elder Moses Dilango Moilu. Naomba Moses asimame. Nitasoma pia wale wa LCC Office Sosiani. Chairperson Elder Patrick Karaja Kamau, Secretary Elder Joseph Kimani Jogona, Treasurer Mr. Godfrey Githaiga Mutune, Registrar Elder Jane Wamoyo Mwangi, Vice Secretary Mrs. Gladys Jerry Mwangi, Assistant Registrar Elder Samson Wambugu Ndegwa. Kanisa hao ndio viongozi wale watatuongoza mwaka huu wa 2023-2024. Sisi na Moses tutakuwa kwa parish office na hao wengine ndio watakuwa wanatuongoza katika LCC. Naomba tukae chini. Asanteni. Majina ni mengi
nitaomba deacons wote wa district zetu wote waweze kusimama, na Muthaiga Joyce Wanjiru Mwangi pia asimame pamoja na wao. Muthaiga Joyce Wanjiru Mwangi asimame pamoja nao. Deacons wale wamechaguliwa wasimame. Ndio members, ni vyema kuangalia hao ndio deacons ambao wamechaguliwa mwaka huu wa 2023-2024, na ndio tutakuwa tunafanya kazi na wao. Asanteni. Wale wamechaguliwa katika vikundi vyote, the five leaders in all the groups, including development, including ICT, yes, ICT, strategic, hao wote katika komiti zote wasimame. Vikundi vyote na komiti zote. Thank you members. Hao ndio viongozi ambao watakuwa wanaongoza katika vikundi vyetu. Hao wote Jumamosi watakuwa na seminar ambao inaanza saa 2:30 hapa Sosiani, na tafadhali leaders wote tunaomba we keep time, saa 2:30 hapa katika Sosiani. Kama kuna mtu yeyote angelikuwa na kisuizi juu ya hao viongozi wote, anapaswa kusema ama kuona taxation ambao itakutana hapa tarehe 25 ambao ni Jumamosi saa 2:30 asubuhi. Na kama hakuna, hao watakuwa commissioned kuchukua viti na kuendelea na kazi ya Bwana kama ilivyo desturi ya kanisa. Bwana wa mbinguni awabariki tunapoendelea. Tuthiete wega na nginya hau nĩ tũrathimetwo. Tũkwenda gũthiĩ gũthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere rĩ kuma 2 Kings athamaki wa kerĩ 7:3-9, na rĩo rĩa kerĩ Luka 17:11-19. Tũgũthomerwo nĩ Beatrice ithoma rĩa mbere, na rĩa kerĩ nĩ Charity. Ngai wa moyo amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma athamaki wa kerĩ 7 twambĩrĩrie 3 tũkinyie 9. 2 Kings chapter 7 verse 3 all the way to 9. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Beatrice Wambui. Makĩria moguo nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Angĩkorwo nĩ muonete, rekei tũthome hamwe. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra-rĩ, harĩ andũ 4 a mangũ. Nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, he, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ wa kĩ? Tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũũra, ona kuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu, na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata. Nao matũhonokia tũtũũre muoyo. Nao matũhonokia tũtũũre muoyo-rĩ, tũgĩtũũre. No matũũraga tũgĩkue twehere. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata-rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. 6. Nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, he, mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. 7, na nĩyo ya mũico. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia, makĩũra magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao,
ona kĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Mwathani arathime ithoma rĩake. Mwathani agocwo. Amen. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma Luka 17 kwambĩrĩria hau 11 nginyagia 19. Luke chapter 17 verse 11 to 19. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Charity Gĩtarĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtongwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩ mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera, na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru na rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo he maguta tawa-inĩ, tũtongorio nĩ praise team, tũharĩrĩrie ngoro citũ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũngĩenda o gũtũra tũgũtĩaga Mwathani hingo ĩrĩa Roho waku angĩruta wĩra thĩinĩ witũ, nĩgetha Mwathani mũtũra muoyo tũtikamenyerane nawe, nĩgetha tũtũre tũgũkumagia na tũtũre twĩkaga wendo ũcio waku. Mwathani nĩtũkũigua kiugo gĩaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, gĩaria kiugo gĩaku, no kĩrathima ndungata ciaku ona ndũkahĩtũkĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia Mwathani witũ. Kei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ George Njogu wa Mwaũra. Nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia.
ngamutia na ngamugoca nĩ tondũ wa kũndua mwana wake, na ngamwĩra anyite na guoko gwake andongorie nĩgetha ngona muoyo hingo ĩrĩa Kristo akaguũranĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tũkire na my brother Elder Duati ũrĩa arĩ mũhunjia wa parish ta ũrĩa gweta kũrĩa Joshua Matenjwa kũrĩa tũtungataga, na nĩ tũhetwo ngeithi na nĩ wega gũcikinyia. Mwendwa wakwa na our daughters nĩ mekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Number 2, session ya Matenjwa arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa ira nĩ maratũtũmire na ngeithi mũciamũkĩre nĩ cianyu. Bwana Yesu asifiwe. Tagarũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũkamenyerane na Ngai. O mwĩre rĩngĩ ũndũ ũcio ndũkamenyerane na ũ. Ũcoke ũmwĩre ũũ, ũngĩmenyerana na Ngai ndũngĩona gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Nĩ wamwĩra iwe nĩ weĩra no ũkorwo no ũcio ũngĩ ũrera we nĩ weĩra. Bwana Yesu asifiwe. We nĩ weĩra ũguo. Kũmenyerana na Ngai nĩ ũgwati. Twathoma maandĩko ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ na tũkĩaria ũhoro wa ngatho na tũkĩaria ũhoro wa kũmenya gũcokeria Ngai ngatho. No wega twambe tuone harĩa twathoma ũhoro wa andũ marĩ na mangũ, ũhoro wa andũ matangĩikaranirie na arĩa angĩ, ũhoro wa andũ matetwo na makerwo o tondũ ti atheru matingĩikaranirie na arĩa angĩ. A little bit of some history. Nĩ atĩ Aisiraeli mawatho ngĩrora ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma Alawii na nĩyo Leviticus, nĩ kũrĩ mawatho maingĩ mahetwo ma mũtũrĩre ona mĩikaranĩrie, na maũndũ mamwe marĩ kuo nĩ atĩ mũndũ angĩakorirwo ena thĩna wa ngothi kana ũgĩe na kĩronda kĩronekana, mũndũ ũcio ataragwo ena thahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndangĩikaranirie na arĩa angĩ. Nĩkĩo twathoma maandĩko macio tuonaga ona kũngĩakinyire ihinda rĩrĩa rĩkinyaga rĩa arĩ a ithe witũ rĩa mweri, ũndũ ũcio wakinya ndangĩaikarire itũũra egũikara nja ya itũũra matukũ macio kinya acokanwo. Haleluya. Tondũ Aisiraeli nĩ metĩkĩtie ũhoro wa gũkorwo marĩ atheru mbere-inĩ ya Ngai, na maroraga to ũtheru wa thĩiniĩ ona ũtheru wa nanja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwoguo nĩkĩo andũ taya marĩ arwaru, handũ ha kũmaiguĩra tha, handũ ha kũmoya mamatungate magerie kũmarigita kana mamatware marigitwo nĩgetha matuĩke a kũhona, maingatagwo nja ya itũũra. Tondũ Aisiraeli moigaga maũndũ macio ma mĩrimũ ya ngothi moimanaga nĩ ũndũ mũndũ labda nĩ moranĩtwo na Ngai handũ hana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwoguo andũ acio makaigwo na nja. Na rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa kũmenyerana na Ngai, nĩ tondũ andũ aya mekũu nja, andũ aya nĩ mamenyerete situation yao na nĩ moĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ moĩ atĩ o gũtirĩ hingo kũngĩkinya macoke itũũra-inĩ tiga thima no matuĩkire nĩ mahona. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na Mwathani arandirikanagia atĩrĩrĩ, ona ithuĩ aingĩ tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, aingĩ nĩ twakinyire gĩkĩro gĩa kũmenyerana na Ngai, ndakĩhonokire, ndagĩtuĩkire mũthuri wa kanitha, ndagĩtuĩkire mũtungatĩri, ngĩtungataga nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwoguo rĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩona mũnene
wa kuga tondu niona mwathani nioi ati ni toingiranite nake, niona Ngai nioi ati ni tutwaranaga nake, niona Ngai nioi ati nie uria huana jikaraga otoria jitire. Haleluya. Nani anajihisi jinsi hivyo? Hebu niinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe. No raigua we neikarite ati ona Ngai onake ni he understands how I serve him with all diligence, how I serve him with my whole heart. Hallelujah. Aga Ngai ndoi. Kanitha wa Ngai ndoi uria tumutungataga. Ni kuri kindu kingi demand from us. Hallelujah. Ona ndona spouses makinjira aca na muri athaka tafadhalini. Ni wega. Na duati wiragia spouses cia gwitwo na makebangaga. Ni wega makebangaga. Na nigetha ona magokaga me uniform. Githĩ itiguo. Ni wega kwiyuria. Ithue uria turiri undu uriku Ngai angiona thiini wakwa. Ni tondu nie ni ndirutanagiria, nie ni thiagira Ngai, nie ni njikaga ni ndirutagira, ni ndiheanaga. Hallelujah. Koguo gutire undu mwathani anginjira anga kana ingeigua ngirwo ati haha ni urabataro aca to nie ndarora marking scheme yakwa ndirona ngite tuothe. Hallelujah. Andu aya mari na mago ni mangiakinyete hau na mamenyere gikaro kiu, mamenyere situation yao na makinya handu moigi atiriri ithue gutire undu tungika tondu wa mbere itora-ine kuria turi akuo turi aingate. Mwathani agocwo. Kuria turi akuo turi aingate na tutingatitwo ni kumenwo na tutingatitwo ni guthurwo, ni watho ugite o tuhuana tutibatie gukorwo twi thiinie. Hallelujah. Githĩ ona gutire hingo twari na advert yoigaga mbu inje sisi ndani. No tuikaraga rungu rwa neti. Goko ni tuikaraga rungu rwa neti. Unajua hao walikuwa wanajua wao wako nje. Sijui walikuwa wanajiona kama ni mbu. Hallelujah. Na wale wengine ambao walikuwa metakata kisheria walikuwa ndani. Hallelujah. No riri o matiamenyerire oguo ni makinyire handu makigua aca situation ino ii tutinjaga tondu maramenya atiriri ha tuingatetwo tutingicoka kuria thiini. Number 2, turi arigiurukirie itura riothe ni irithurukirie ni mbuto ya Asuriata, koguo tutingithie riu ona na kou. Ni mangiamenyerire situation yao na makuire hau. Hallelujah. Tagarurukira ucio mo Kristiano mwire ndugetikira gukua ni kimenyero. Hallelujah. Ndugetikira gukua ni kimenyero. Nyumba-ini ya Ngai turakua kiroho, tugakua uhoro-ini wa tungata, tugakua uhoro-ini wa irathimo cia Ngai tondu ni twamumenyerire. Hallelujah. Ni twamumenyerire na tukoigaga ndioyo ndungi tugoka nyumba-ini ya Ngai tukeinaga ndioyo ndungi njoya uguo. No maingi ni maria tui. Bwana Yesu asifiwe. Maingi ni maria tui tondu riria twerwo uhoro wa ngatho ri ithue no ithue turugamaga kuga atiriri ni mbia riu cirethwo. Hello. Ngai kana magogo tikuo tugaga. Mwana ukono gwitu. Hello. Mwana ukono gwitu. Agoko muri ahono kwinywe inywe ni mwe Ngai. Hallelujah. Senyi mnajuana na Mungu. Ugakora tutihota gukinyukia. Tutihota guthii uria kuri. Na nikio tukwenda guikara tukiririkanagio. Tukwenda guikara tukiririkanagio. Tukiragwo ona tukoiga atiriri njiraga kaingi ma. Ndetikio kia Ngai kiugete oguo. No kiuga njiraga kaingi mohoro wa gucokia ngatho. Hello.
yugaga njĩraga kaingĩ makĩ njĩraga kaingĩ ma ũhoro wa wĩtĩkio ũhoro wa ngwatanĩro yakwa na ndeto iria njega cia Mwathani njĩraga kaingĩ ma no haha nĩ tũkuga ona twĩraga Elder District nĩ wega tũririkanagio mũno Elder kwanza mahinda-inĩ maya rĩ nĩ tũrabatara gũthomithio mũno ũhoro wa wĩheani nĩ tũrabatara gũthomithio mũno ũhoro wa ngatho nĩ tũrabatara gũthomithio mũno ũhoro wa kwĩnyihia ũhoro wa kũgimara kĩroho halo Bwana Yesu asifiwe ndwĩre ũcio ũngĩ kĩmenyero ndũgakuĩre ho ndugetikira gukwira kimenyero-ini andu aya riria marealize situation yao ri makirana aca toikara haha no tugukua ona twacoka itura-ini ri no tugukua ona kuona gikuo gitung'etheire ona tungirana tuthie gwa Suriata ri hau twina option igiri maturage kana matuhe irio tutigakue Bwana Yesu asifiwe na marera noguo tondũ maramenya atiriri one Asuriata omatire na thina na andu arwaru mangu koguo na mangĩmona magĩthie magĩthuaga ri mangĩmona magĩthie uria marathie ri gutire mundu ũngĩmona ecirie aya moka guthigana tondu ni maramenya atiriri aya ni aingata itura-ini Bwana Yesu asifiwe nikio marakinya handu makerana atiriri ni tumagare tuthie kwa mbuto ya Asuriata mangĩtũraga tukue tuthire tondu that was what was destined of us ona twiharia nja koguo ni mamenyaga atiriri ithue tũngĩmenyera haha ri mũico witũ uri ukorwo ri omwe ogukua Bwana Yesu asifiwe na nikio marerana ni tugiukirei tutige guikara haha tuthie gwa kambi ya Asuriata tuoragwo tukue tuthire mangiuga matuhonokie ri tugiture haleluya tuture na ni wega kumenya murata wakwa murata wa Mwathani riria wehera kimenyero-ini Ngai nake ni atwaranaga nawe Ngai nake ni ekaga maundu manene Ngai nake ni yonanagia muturire-ini waku utungata-ini waku thiriti-ini ciaku Bwana Yesu asifiwe no ithuĩ twendaga kimenyero tondu ithuĩ nĩ tũĩ niĩ nĩ ndahonokire niĩ ona ndĩ full member nĩ ndĩaga gĩathĩ halo nĩ ndĩaga kĩ gĩathĩ na tondũ nĩ ndĩaga gĩathĩ rĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩnjĩra kanitha-inĩ rĩ I can be anyone and everyone hallelujah tondu nĩ nginyĩte gĩkĩro nĩ thimĩtwo na gathimi na ngetĩkĩrĩka hallelujah na riria twaithimwo na gathimi na twetĩkĩrĩka rĩ tũgagĩikara kĩmenyero-inĩ kĩu nĩkĩo rakora nyũmba-inĩ ya Ngai no tũtũre twaragĩrio no tũtũre twĩragwo ndeto njega cia Mwathani no tũciguaga tũgacoka maũndũ-inĩ maitũ o marĩa ma ũndũire tũgacoka maũndũ-inĩ maitũ na tũkameka o ta hatarĩ ũndũ tũiguĩte hallelujah andu aya riria meheririe kimenyero undu wa mbere wekikire ni ati kirigiro kiria matete Ngai agĩgĩcokia na njĩra ya ũhonokio mũnene hallelujah kirigiro kiu matete ni tondu ni metikira kwehera kimenyero-ini Ngai akirehe agĩcokia kirigiro kiu kiao na njĩra ya ũhonokio wake we mwenyewe hallelujah no ukorwo hari uri murata wakwa murata wa Mwathani ni tondu wa kimenyero kiu wina kio ati no nginyagia uririkanio ati no nginyagia wirwo ati no nginyagia wonio Bwana Yesu asifiwe itareke njurie no nginyagia twirwo kwi muthenya wa ngatho no nginyagia haleluya amwe ndĩrona tũtirenda kũnjokeria kana twĩ kĩmenyero-inĩ haleluya
Bwana Yesu asifiwe. No nginyagia twirwo ati muthenya muna niguo tugoka ucokeria Ngai ngatho. Undu uyu ufatie kumana nako. Ufatie kumana na ngoro yakwa. Muturire wakwa uture wi muturire wa ngatho. Ati hingo iria kuranirirwo ri, hingo iria kwerwo ri, nie ndirabatara guka hingo kwerwo tondu ona ira nayo na matuko atatu mathiru no ndirokaga na ngatho na ndiramenya nie muthenya wothe riria ndoka nyumba-ini ya Ngai ri ndiroka tomba undu wa gucokia kirikaniro giakwa na Ngai, ndiroka ona nigetha ndirikanie Mwathani etithero ndi haha ni undu waku, etithero Ngai tiga niwe ndingiriho. Haleluya. Ngagitura muturire uri na ngatho. Ugithoma maandiko ma Ngai maundu ma matuku ma tene wa keri hau gicigo kia mbere, undu umwe wekikire kuri ndungata ya Ngai igwitwo Suleimani. Tondu Suleimani ndendire kumenyerana na Ngai. Suleimani riria aiguire kuri andu marambata kirima iguru mathie magacokerie Ngai ngatho, ndendire kumenya marathie niki. Ona kioire kiugo ikoiga atiriri athire akiruta indo cia thakame indo 1,000 agicokia ngatho kuri Ngai. Naguo ni atia gwekikire o riria acokirie ngatho ri Ngai yake mukororo utuku ucio akimuria Suleimani niki ukwenda. Halo. Bwana Yesu asifiwe. No tondu Suleimani ndari na kimenyero, Suleimani ndari na kimenyero he Ngai, ndarera Mwathani ndirenda buroti maguta kuria Komarok. Tutinoiga imeni, tutikwendaga icio kana ki urenda. Bwana Yesu asifiwe. No tuge ta riu guku ndona twina operation tuondoe plastics, sini hivyo. So no twire Mwathani ithue turenda utuheta iria cia ndege. Haleluya. Mwathani agocwo. Suleimani aririo ni Ngai, nderire Mwathani ithue ona ni uramenya uria tuthinikite, ona ni uramenya guku economy uria thukite, Mwathani tuhe indo cingihe tuhote ona gukombagira bururi wa Kenya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Asha. Suleimani oririe Mwathani, kadeu Mwathani kaonyenda atia ati nie itare mwitikiriku, nie ndi uria munyinyi nyumba-ini yawa ukandua muthamaki ithenya ria Isiraeli riothe. Na riu ningi ni woka kunjuria niki ngwenda. He uge Mwathani hote gutungata andu yaku, hote kumarithia, hote kumathamaka ta uria wendi waku uri. Haleluya. Tondu Suleimani ndari na kimenyero, ni aramenya ona Ngai yake muria niki urenda ri, we ena maundu 1,000 magucokeria Ngai ngatho, makwira Mwathani utugi wake, wihokeku wake uri uri iguru ria muturire wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wandu aya amago aya maregire kumenyera giikaro kiria ri, aya maregire kumenyera situation yao ri, riria matuira itua Ngai yake mahe uhotani no honokio wao kionekana, mbuto ya Asuria tekiura. Haleluya. Ikiura aria meciritie ni megukua, aria monete gikuo ri magituika akugia no teithio. Ndirathoma maandiko macio ngeria kumataukwo ringi na ringi, ngakora andu acio maandiko maranjiraga atiriri, riria maingirire hema ya mbere magikora indo gutire mundu ona wikuo, makiamba kuria makiamba kuhuna, magicoka makimenya toguo ni tukwenda muthithu, makioya magithie makihitha, magicoka ria kere makiingira hema ingi magikota guo, makioya indo na magithie makiigira. Na hau niho turathoma muhari ucio wa kenda ciugo iria ciuma citu cia gututongoria ati nao makira na mundu na uria ungi tutireka wega. Haleluya. Tutireka wega. Tarora andu matari na kimenyero, tondu no moigi atiriri ona ni maratuingatite, ona matiratweciragia uria tugiaga na kimenyero, kimenyero njitaga kia wana. Haleluya.
Kristiano twina wana tukagia na kimenya ati tondu ng'ania ni athirie ciakwa ri nake ni ekumenya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ino ikanitha witu kuhingo ngoma ciukaga na tugaciitikiria biũ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Joe gũkũ nĩ ciũkaga nĩ mũmeetĩkagĩria mũno makĩria ta ihinda rĩrĩa ithurano. Nĩ mũracionete ati ona rĩu ciekuo nĩ tũgũcingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie kĩmenyerano kĩo kĩrehaga ngoma nyũmba-inĩ ya Ngai. Nekio kirehaga tondu amwe ni twamenyerire. Amwe ni twamenyerire no nginya thurwo na tondi na thurwo ri ngambia susususu ngathukia no rucio no ngoka haha na nyumbure. Bwana asifiwe. Wathani agocwo no ngoka na nyumbure na nyonani uria twaine na Mwathani. Haleluya. Na mundu ucio rekei ndimwire no tiwe hoire tiwe ndiraria ciaku. Mundu ucio angioka haha hoe mamuigua iguru ni rioka ndetigua mbingu zimefunguka. No ni mwega muno hingo ria mena Ngai. No ningi atuikaga ngoma gatagati hingo ria aface maundu ki mangi. To ni wega gwitikira maundu macio mekuo na no nginyagia tugimare no nginyagia twage kimenyero nigetha tuhote kuhona iguru riamo. Haleluya. Andu aya makira na atirire tutireka wega. Ithuĩ tũtikwĩgwatia, ithuĩ tũtikuga nĩ maratwĩkire, ithuĩ tũtikuga marathire, ithuĩ tũtikuga nĩ maratũingatĩte. Aca tũtireka wega tondu mũthĩ nĩ mũthenya wa ũhoro ũrĩa mwega. Ni muthenya wa gukirwo gucererwo ni Ngai witu. Tungikira na ndeto ici njega ri ugwati no ugutukora. Bwana Yesu asifiwe. Takira wiyurie ni wicokagira. Bwana Yesu asifiwe. Ni wicokagira. Ni ndicokagira. Hingo ria kirigiro giakwa kiurite ri na kiora tondu uria andu mandindikite na makahatiriria gakona-ini ri. Hingo kirigiro giakwa kiurite ri njikaraga atia ni njikaraga ngiraga Mwathani njokeria kirigiro giakwa njokeria kirigiro giaku na nigetha uhe honokio waku toguo honokiria andu acio na amangu. Bwana Yesu asifiwe. Kana nyendaga guikara hau tondu ni ndekirwo tondu ni gwathire na nie njugage ni ekumenya na nie ndio. Bwana Yesu asifiwe. Andu acio makira tutireka wega ni tuthie tukaheane horo uyu kuri nyumba ya Muthamaki. Ni ukiraga ni ngiraga hihi ngeciria uhoro wa mundu ucio ngi ucio roragite kioneki giakwa, ucio roragite kirigiriro giakwa, ucio radindikite ati nigetha thire. Riria ndakinya gikiro ta gikiri ni ati anjikaga. Ni maita maigana njitikagiria shaitani ake gituro giake ake nyumba yake ya wathani ngoro-ini yakwa. Hello. Andu aya ni tondu matire na kimenyero nikio marahota gwiciria uhoro wa mundu ucio ngi makoiga we are going to extend this good news as an act of thanksgiving to God. Bwana Yesu asifiwe. Kiri kionereria kia ngatho kuri Ngai ti undu wacio maramaingatite aca no ni kionereria kia ngatho kuri Ngai ni undu wa maria amekire. Thoma riu ringi twathoma kuniri ya Luka urakora andu nao mena kimenyero no ngithoma muhari ucio wa 17 ni urona kimenyero kiu na njira nene tondu Jesu nake agicokia kiuga atiri githi othe 10 matinatherio kayaci angikenda mariha
Hallelujah. Githe othe 10 matina therio. Kai acio angĩ 9 mariha. Tori ũcio mũriganĩtie. Ũkoragwo wĩ 9 kana wĩ ũmwe. Kaingĩ aingĩ nĩ arĩa tũkuga ngoragwo ndĩ ũmwe. Githe itiguo. Tondũ gũtirĩ ĩngĩ tũngĩenda gũkorwo twĩkĩra no ũmwe ũrĩa wa ma aingĩ tũrĩ acio 9. That's the truth. Hallelujah. Tarora scenario ĩrĩa yekĩka. Andũ aya mona Jesu mamũrĩrĩra mũnene witũ tũiguĩre tha. Jesu arũgama amarora amera thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Hallelujah. Kinyagia hau hatirĩ kĩmenyero. Tondũ andũ acio rĩrĩa merwo ũguo rĩ matinetĩkĩra gũikara hau matheka na mambia gũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na Mwathani arandirikanagia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩmenyero nĩ mũndũ mwathĩki. Na wathĩkire nĩ ũhingũraga ikĩro iria Ngai ekwenda igũrũ rĩaku. Na akahingũra thevo cia Ngai na ũgatuĩka wa gũkinyanĩra wĩ mũkristiano ũcio mũcenjie. Bwana Yesu asifiwe. Wathĩki. Tondũ andũ aya rĩrĩa merirwo matieririe Jesu ithuĩ tũkwendaga ũtũhonie. Bwana Yesu asifiwe. Merwo tu thiĩ mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Magĩathĩka, makĩigua, makĩambia gũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ũmũthĩ aratwĩta na gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, tarora marĩa ngwĩkĩire. Tarora wĩheani ndĩheanĩte nĩ ũndũ waku. Tarora gwĩcuma ndecumire ũthamaki wa igũrũ nĩ ũndũ waku. Nĩkĩ ũngĩhe? Hallelujah. Nĩkĩ ũngĩnjokeria? Thaburi 116. Nĩkĩ ingĩcokeria Jehova nĩ ũndũ wa wega ũrĩa njĩkĩire? No kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio thathaia rĩtwa rĩake itheru. Ndĩmũhingĩrie mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire andũ othe makĩonaga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa macio atwĩkĩire rĩ, nĩ atĩa tũrabatara gwĩka? Gũtũũra hingo ciothe tũcokagia ngatho. Gũtũũra na mũtũũrĩre wa ngatho. Ngatho ti cia gũkaga rĩrĩa twetwo mweri wa 11. Ngatho ti cia gũkaga rĩrĩa twetwo mweri wa Dithemba. Ngatho ti cia gũkaga rĩrĩa twerwo tũke na iheo cia gakenge. Bwana Yesu asifiwe. Si tunangojea hapo sana? Hello? Si tunangojea hapo sana? Andũ aya makĩgĩa na wathĩki magĩthiĩ. No kiugo gĩatĩrĩrĩ, magĩthiĩ makĩona nĩ matherio. Hallelujah. Makĩona nĩ matherio. Aya 9 nĩ ũndũ wa kĩmenyero. Makĩmenya rĩu reke tũthiĩ. Nĩgetha makamenya rĩu no nginya tũcoke itũũra. No nginyagia rĩu tũkinyanĩre. No nginyagia rĩu tũtuĩke nĩ tũkwanĩrĩrwo tũrĩ atheru. Magĩthiĩ. No ũyũ warĩ Mũsamaria. Akĩona aca haha rĩ, ũrĩa hathiĩ ndikwenda gwĩka ũguo. Reke nyambe njoke kũrĩ ũrĩa watũma hone. Hallelujah. Tondũ mũndũ ũyũ ũmwe warĩ mangũ ũyũ warĩ Mũsamaria, nĩ harĩ ũndũ ariaraicire atĩ ũrĩa gwĩkĩka mũtũũrĩre-inĩ wake rĩ, nduma ũhoro wa kawaida, nduma atĩ no nginyagia gwĩkĩke. Nĩ tha nyingĩ aiguĩrwo, nĩ kuonwo onwo atĩ nĩ abatiĩ Mwathani amũiguĩra tha. Akĩmenya reke njoke kũrĩ we. Hallelujah. No tũgĩe na andũ mena ngoro ta ĩyo atĩ ndikuga atĩ niĩ nĩ ndatuĩkire mũbithie Kareng'a. Ndikuga nĩ ndatuĩkire mũbithie na full member atĩ rĩu koguo nĩ ndaiganĩrire. Aca, nĩ ngwenda kũgĩa na mweke wa gũikara ngĩcokaga na kũrĩ Ngai, wa gũikara ngĩthiaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, ti itherũ baba, haha ndĩ tiga nĩwe ndingĩrĩ ho. Hallelujah.
ndukimwire te kimenyero tafadhali, te kimenyero. Bwana Yesu asifiwe. Te kimenyero nigetho tuhote gucokeria Ngai ngatho tari Ngai. Haleluya. Tucokerie Ngai ngatho tari Ngai. Mwathani aradirikanagia uhoro wa mundu ungi utari na kimenyero. Wathoma Luka 19 mundu gwitwo Zakayo. Riria mandiko wathoma hau kuma hau kiambiriria ikoiga atiriri, nake akienda kumenya Jesu uria we. Haleluya. Ndendire kumenya undu ungi, endire kumenya Jesu uria ki uria ari we. Akiambata muti iguru. Jesu akamwariria. Zakayo akimenya ndegũikara kimenyero-ini ringi gia gutunyana, na ndegũikara kimenyero-ini gia gwika uria watho woigite. Aca, tondu watho wari okorwo ndina kindu giaku ngugucokeria plus 5%. Zakayo akiuga aca, indo ciakwa nuthu ni ndahia thini, na mundu ndanatunya kindu ni undu wa kumuhenia kana kumuiya ngumucokeria indo ciake maita mana. Haleluya. Tondu ni ehera kimenyero-ini, na menya nie netha ndaiguirwo Jesu ndoima na rutha rwa kurugama haria rungu rwa muti aroria maitho iguru anjite Zakayo haruruka. Ndoima na rutha hatiuma gitumi kiigano no tha ndakinyirio. Haleluya. No we haha urona to honokio wake ari onginyagia ongiekikire. No we haha urona gukorwo Mwathani atukinyeirie muthenya wa muthi mweri 19 mweri wa 11 mwaka uyu ati no nginyagia ni kwimenyerera. Halo. Ni kwimenyerera. Hihi ni kuria wega. Bwana Yesu asifiwe. Hihi ni gukorwo twigitirite ati corona ndina tunina. Hihi ni gukorwo ati ithuĩ turaikara handu hega ati tutingekuo ni mai maria marakuwa andu. Hihi ni gukorwo ati ithuĩ ni tweigeire kamuthithu kega, na nikio ona economy ya ikara ria raikara ri ithuĩ tutire turathira, ithuĩ tutire turaharagana. Haleluya. Ni undu wa macio mothe aca. Haleluya. Aca. No ni tondu Ngai ni athugundite gutuonia wega wake, ni athugundite gutuonia utugi wake. Endwa kwa thiini wa Mwathani ni tutigai kumenyera Mwathani, ni tutue miturire itu miturire ya ngatho, nigetha tukage nyumba-ini ya Ngai kwirutira to indo citu, tondu indo mani turutaga na ni twikaga wega ni kuruta indo. No ringiri mathaa macio Ngai arenda umutungatire, uhoti ucio Ngai akuhete arenda uhuthike nyumba-ini ya Ngai ri, wega ucio Ngai arenda wonie mundu ucio muriganitie nake ri. Maundu macio ni marabatara kuonekana nigetha tuhote gukinyanira, nigetha tuhote gwitiria. Mundu uyu Musamaria acoka kuri Jesu. Jesu amwirire gwitikio gwaku nikuo gwatuma uhone. Haleluya. Ni atherete no ri Mwathani ni anirira uhonio wake, uhonio kaimana. Haleluya. Uhonio kaimana. Ni wega ngirikiririe njuge riria twetikira gucoka na kuri Ngai, riria twetikira gucoka gukorwo-ini kwa Ngai, Mwathani aturugamagiria ihuhukanio ciothe, na maundu wa keri agatuma tuhone na tuhone kaimana. He makes us whole and whole completely. Mwathani arenda gutuma tuhone na tugacire. Kihuhukanio kiu gegwaku, kihuhukanio kiu gigukorete, Mwathani ena uhoti wa gukirugamia. Mwathani ni arenda gukirugamia. Niwe wina funguro. Bwana Yesu asifiwe. Niwe wina funguro. Ririo ngimenya guikaraga
gũkorwo-inĩ kwa Ngai. Rĩrĩa ũngĩmenya gũikaraga gũkorwo-inĩ kwa Ngai, Mwathani no onekane. Tondũ andũ aya macokirie ngatho, o nawe wĩna ũrĩa ũngĩrora wone ũrĩa ũgũcokeria Ngai ngatho. No ingĩhoya Mwathani atũteithie mĩtũrĩre itũ yothe ikorwo ĩrĩ mĩtũrĩre ya gũcokia ngatho. Tũtigakoragwo tũracokia ngatho o hingo ĩrĩa twerwo. Rekei tũtũre tũrĩ andũ a gũcokeria Ngai ngatho. Mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho ndecokagia. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho ndonaga ndakoragwo na rũitho kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho ndethaga ũrĩa ekwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa marĩa ekĩtwo. Tondũ nĩamenyaga we acokia ngatho kũrĩ Ngai, Ngai nĩoyaga mbara ciake akamũrũĩrĩra. Ngai nĩoyaga maũndũ make akamatua make agathiĩ namo. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩtwo njĩtĩtwo tũtũre twĩna ngatho mbere-inĩ ya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twakumia rĩĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa Baba nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩire. Narĩ korwo Mwathani watũteithia tũtikanakinye handũ tũkũmenyere, no makĩria Ngai tũtũre tũrĩ andũ mena ngatho mbere-inĩ yaku, na nĩgetha gũkorwo gwaku gũtũranie na ithuĩ. Maũndũ macio manene, mbara icio ũrenda gũtũrũĩrĩra, makũmbĩ macio ũrenda gũtũrũgamĩria, ũndũ ũcio ũkinyanagĩre. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtĩagwo na rĩtũre rĩkumĩtio. Gĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ gũtũigua, no tũhingĩrie ihoya rĩrĩa wĩtĩkio. Makĩria ũtũcenjie na ũtũgarũre, tũtuĩke a gwĩka wendo waku na kũhingia wendo waku mahinda me mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ mũhonokia Mwathani witũ. Amen. Ngai wa mwamwĩke wega na amũrathime. Nĩtwaigua tũcokie ngatho mahinda mothe, tio rĩrĩa tũrĩharĩrĩrio nĩ kanitha tũikare tũgĩcokagia ngatho na nĩgetha twĩrathimirwo. Tũkũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũheana indo citũ iria tũreheire Mwathani tũgĩtongorio nĩ Elder Ruth. Mwathani agocwo, Mwathani twagocwo, nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩrĩa tũgũka gũcokeria Ngai witũ ngatho na indo iria tũhete, na tũkwanjia na tithes. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, karibuni. Arĩa matũmĩte na pay bill, ona inyuĩ mwĩ karibu, tũrathimanĩrio hamwe. Tungatĩri witũ. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ona arĩa matũmĩte through the pay bill, tuma mahali hapa, rekei tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga o ta ũrĩa ũrĩ Ngai, na ũthingu waku na wĩhokeku waku Ngai ũrĩa itũraga tene na tene, noguo ũtũragia nao arĩa Mwathani mathingataga kiugo gĩaku na magakĩhingia. Ndungata ciaku nĩ mamenyete kũna atĩ indo ciothe ciumaga na kũrĩ we, na o na kĩrĩa mahete Mwathani othe nĩ yaku. Nĩkĩo mokĩte ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte,
na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria mahete, iria mathũkũmĩte mawĩra-inĩ marĩa marutaga, biacara-inĩ ciao, ona wonjoria-inĩ wao wa mĩthemba na mĩthemba. Moka Ngai na nĩgetha marehe indo ici nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba-inĩ yaku ndĩkanage mũgate. Kirĩrĩria kũmeka wega Mwathani, makũmĩre cianangi, makũmĩre memenyi, na nĩgetha Mwathani mathereme ona mathegee. Reke aya Mwathani meyonagĩre ũtugi waku na wega waku, ũkĩmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ, nĩgetha marathime kinya Mwathani mage gwa kũiga indo iria ũkũmarathima nacio. Tũra mekĩte wega no marathimĩte. Aya moigĩte nĩ megũtũũria nyũmba yaku nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao, nao Mwathani wĩyonanie ta Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao. Indo ici maruta twacirathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Kristo, cithiĩ cikarute wĩra o ũrĩa ũngĩrehe ngumo na ũgooci kũrĩ we. Reke Mwathani cigagũtungate kũrĩa tũtangĩkinya na magũrũ maitũ, narĩo rĩĩtwa rĩaku itheru rĩgoocagwo na rĩtũũre rĩkumĩtio. Ĩtĩkĩra gwĩka ndungata ici wega na kũirathima na kũmathingata maũndũ-inĩ mao. No na ithuothe Mwathani ũtwĩrathimĩre, nĩgetha oro ũmwe witũ aririkanage atĩ gwĩ gĩcunjĩ kĩa iria ũtũhete kĩagĩrĩirwo gũgũcokerera hingo ciothe, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na wĩhokeku mbere-inĩ yaku, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgoocagwo. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia Mwathani witũ twahoya. Amen. Thank you. Nĩguo mũtungatĩri, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa merenda gũcokeria Ngai ngatho, o toguo twahunjĩrio ũhoro wa acio marĩ arwaru 10 na 9 magĩthiĩ na ũmwe wokire gũcokia ngatho. Arĩa mena ngatho mũke nĩguo tũhoerwo, na komoro mũgũka thutha. Ngatho. Tungatĩri witũ. Rĩrĩa mũndũ ona gĩtũmi gĩa kwĩra Mwathani nĩ ngatho na atua itua nĩ egũka nyũmba-inĩ yake, nĩgetha oimbũre ũguo, ũkoragwo wĩ wĩira mũiganu wa atĩ Ngai nĩ harĩ ũndũ areka thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Rekei tũhoe. Ndungata ciaku Mwathani nĩ mamenyete ũrĩ mũtugi na makamenya ũrĩ mũigua tha. Kuona nĩ ũmekĩire maũndũ manene Mwathani na makaigua matikwenda gũkira. O ta ũrĩa Ngai mũtũũra muoyo hingo ĩrĩa wahonirie acio 10 ũrĩa warĩ na mangũ Mũsamaria, aiguire ndekwenda gũkira rĩngĩ nĩ ekumbũra. Aya Ngai moka kumbũra marĩa ũmekĩire, na ta ũrĩa wanĩrĩire ũhonio mũkinyanĩru igũrũ rĩa ũcio rĩ, ona aya Ngai nĩ ciugo icio tũrenda cikinyanĩre mĩtũũrĩre-inĩ yao. Ĩtĩkĩra Ngai kũmeka wega, reke magĩe na kũhona gũkinyanĩru, reke magĩe na kũgacĩra nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Monage mĩeke mĩingĩ ya gũka gũgũcokeria ngatho. Meke wega no marathime. Nacio indo ici maruta cirĩ igongona rĩa ngatho, reke ciĩtĩkĩrĩke Mwathani mbere-inĩ yaku, na cituĩke Mwathani cia kũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mao.
igua ihoya rĩrĩ na wamũkĩre ngatho ici ciao nĩ ũndũ wa Jesũ mũhonokia mwathani witũ. Amen. Komarok, ni nyinyi sasa. District ya Komarok ni tulikuwa elder amesema ya kwamba mnakuja na zawadi zenu za shukrani. Kwa hivyo jooni mahala hapa tukaweza kuomba pamoja. Na tuombe pamoja. Mtakatifu Baba wa rehema, Mungu aishiye milele, hii familia ya Komarok District wameona ya kwamba umekuwa wa rehema maishani mwao. Wameona makuu ambayo umewatenda, Mungu aishiye milele. Wakakata kauli ya kwamba watakuja na sadaka ya shukrani siku hii ya leo. Mungu uishie milele, tazama nyoyo zao, ukaweza waangazia Baba kwa rehema zako na kibali chako, na ili wanapotenda hili tendo la shukrani ukaweza andamana nao, na ili Baba ukawakemea yale yote ambayo yanaweza kuleta tashwishi maishani mwa kila mmoja wao, ukawaongoza Baba uishie milele, na ukawapa utulivu maishani, ukawapa kuendelea Baba wakikutumainia na wakikuongojea, ukawapa uponyaji thabiti, na ili Baba wakaweza kustawi katika mambo yao yote, nawe ukazidi kuhimidiwa. Pokea shukrani hizi zao kama kafara iliyo hai Baba Mungu aishiye milele, na uzidi kuwaongoza na kuwatenda mema kama familia. Wazidi kuona heri maishani, wazidi kukuangazia kwa ukweli na utimilifu, wazidi kukuangazia kwa roho wako. Jidhihirisha maishani mwao na uwatende mema. Kuna lile ombi ambao hata wakileta shukrani zao wanaomba ya kwamba ukaweza kurejesha wazee wa Komarok Baba, wanaume wa Komarok, ukawarejesha kanisani Baba. Watende mema, wacha hawa wakawa Baba ni mianga ambayo itang'aa kwa wengi, na ili hata waume wao, watoto wao wa kiume wakaweza kurejelea nyumbani mwako, wakaweza kukutumikia kwa haki na kwa uaminifu. Jidhihirisha maishani mwao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, tukipokea hizo shukrani zao kwa uaminifu. Amen. Tutatia shukrani zetu hapo, na Bwana wabariki. Deacons wakaribia.
ona rĩrĩa ũragerera thĩna icio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nawe nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngenda gwĩtime wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna icio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩngĩgũthiĩ mbere yaku ndũthe kũmaka nĩnjũĩ wakwa yunagaga hingo ciothe na njararania irĩma nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngĩenda gwĩtira wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna icio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngĩenda gwĩtira wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna icio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire nĩnjũĩ wĩ wakwa ona mbere ya umbĩtwo ndaĩ-inĩ ya maitũguo nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa ngagenda gwĩtira wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩkĩo nĩnjũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa Baba mwega na mũthingu tuoka rĩngĩ mbere yaku Ngai tũgũcokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa ũguo ũraranĩtie na ithuĩ ona acoka gũtũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu watũrehe nĩ tũiguĩte kinya kiugo Jehova na wacoka Mwathani watũrathima twahota gũkũrehera iria Jehova Ngai ũtũhete thengio Baba mwega nĩ ũndũ wa arĩa othe maruta Jehova Ngai Baba mwega mũhothi ũyũ nĩguo Jehova wĩra waku ũthiĩ na mbere Baba mwega nĩ tũĩ o mũndũ kũrĩ ũrĩa erirĩirie twahoya kũgerera mũhothi ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jesu Kristo arĩa arwaru tuĩka wa kũmahonia tũkĩmenya nĩ kũrĩ kinya makomete itanda-inĩ mĩciĩ Ngai kũgerera mbeca ici mahonie no meke wega Ngai ona angĩ Jehova Baba mwega nĩ thayũ wa mĩciĩ gũtarĩ Jehova kũngĩona nĩ mararigwo merekeire kũ nĩ ũndũ wa mawĩra kwaga kũgerera mbeca ici merutĩra Mwathani maheana mũhothi wao Ngai nĩguo tuĩka wa kũmonekanĩra tũrekia moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ ũgũtũiguĩra tha na nĩ ũgũtũrathima kiumia gĩkĩ tũrathiĩ Baba twahoya tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Jehova arĩa matanahota kũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe ũheanaga mahe Ngai mahe mawĩra rehe thayũ wa mĩciĩ twehererie mĩrimũ nĩguo kĩrĩa tũkona tũkahota gũkũrehera mũthenya wa kiumia thengio Ngai tuĩka wa gũtuĩka wega na tuĩka wa gũtũrathima thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba mwega nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twanyitanĩra tũkiuga nĩ wagĩrĩire Baba mwega tũrathime no tũtongorie Jehova o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo na rĩa mũrũkuo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tũthiĩte wega na tũrĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria no nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ atumia a Women's Guild nĩ maharĩrĩirie alternative light of passage ya airĩtu arĩa mararĩkirie class 8 na arĩa marĩ form 1 na koguo ũngĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ ũrandĩkithia waku na kana nĩ ũkwenda waku athiĩ hamwe nacio marathiĩ wĩtĩkĩre kuona charity wa Women's Guild kana officials ya guild na nĩgetha ciana icio ithiĩ igatungatwo na ithome tondũ mekuma gũkũ ũmũthĩ thaa 9 na nĩgetha magathome Mwathani amũrathime nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Terry Wangui wa Peterson nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani tũgwĩta mũtungatĩri witũ na nĩgetha tũhe kĩrathimo na mũthiĩ na wiki ndathime. Tusimame wote. Thayo, thayo.
Thayũ, thayũ wa mwene thayũ ũrogĩa kũrĩ ithuĩ. Mwathani aromũrathima na aromũmenyagĩrĩra. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na kũna atũme mũtũũre mũrĩ na thayũ. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake rĩu na hingo ciothe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ, kĩrathimo kĩu kĩa mũriũ na kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, gĩikaranie na inyuĩ, gĩtũũranie na inyuĩ, kĩgĩe na andũ anyu megũkuhĩ kana mekũraihu. Gĩikaranie na arĩa othe mwĩtanĩtio nao na gĩtũũre mĩtũũrĩre-inĩ yanyu. Mũtikanamenyere Ngai no mũtũũre mũmũcokagĩria ngatho. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩroikarania hamwe na inyuĩ kumagia rĩu nginyagia tene orona tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama na igũrũ na inyuĩ praise team mũtũtongorie rwĩmbo na nĩgetha tũcokie procession. Ona mbele umetuatainia maitogwo, no toewe